Thutha wa gwikirwo kirore kwa mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu na kutua watho ni President Kenyatta muthenya wa ira, atongoria a ngathĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ nĩ matarĩirie kũiganĩra na kwaga kũiganĩra kwao na ũndũ ũyũ, othe magĩtetera mĩrũgamo yao ngũrani ndeto-inĩ ĩno. Abunge atumia Alice Wahome, Sarah Lekorere, Rachel Nyamai na Peris Tobiko nĩ mateteire mĩrũgamo yao ya kũnyita mbaru kũhĩtũkio kwa watho ũyũ cikaro-inĩ cia bunge. Othe makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũhũra njeki ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ Akenya nĩ thirikari. Sisi tunataka kumwambia tuko nyuma yake na tunataka wafisadi wote Kenya waangamishwe. Tukikomesha ufisadi, hata ile kodi raia wa Kenya wanatoswa itakuja chini. We also want to support the government, the president, in his fight against corruption, because there are some losses and excesses that we can remove so that we can, going forward, we can actually reduce the taxes that we are levying on our people. Mũrũgamo ũyũ nĩ ngũrani na wa atongoria kuma mwena wa Western, kũrĩa mũmbunge wa gũthukio Wilson Sossion akomithĩtie watho ũyũ akiuga gũkorwo ũrĩ mũrigo mũnene kũrĩ Akenya. Mĩario ĩrĩa ĩhũrĩtwo njeki nĩ gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati na mũmbunge Eseli Simiyu. Sisi tunaambia rais, tafuta njia ya kukata hizi pesa kutoka kwa travel zenye mkienda sijui wapi, so that you remove this burden from the ordinary Kenyans. We were right in Parliament, and what transpired was an ugly incident that affects all Kenyans. The members of Parliament clearly said no unanimously to the addition of tax to our country. But you saw how the Speaker shamelessly pronounced that the nays did not get it. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyama.